nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie mwena wa Limuru hĩndĩ ya ũrugũria wa gĩikaro kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu kĩrĩa gĩthondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgĩra na ũgĩ wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũruta mawĩra matiganĩte. Kũringana na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Victor Chalo, ceceni ĩno nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra mĩeke ya mawĩra na njĩra ndiganu. What we intend to achieve is something very simple, and I think today you've seen it for yourself, is actually to get the curiosity converted into skills which can be entrepreneurial in nature. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ magathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mekũhũthĩra mweke ũyũ ũndũ ũmwe na ũgĩ ũrĩa makwĩmathĩra hatarĩ kũmaĩrĩria nĩguo matuĩke akwĩra matakĩ mũhuko. We used to go all the way to Nairobi, unatafuta mkahawa iko na wifi, and that ilikuwa challenge kidogo kwa sababu you would go with a lady friend and you are busy downloading and saving offline tutorials, lakini right now you have a hub ambayo itakuwa ikitusaidia katika doing research online. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Engineer John Kĩragũ nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra ceceni ta ici makĩria nĩ ciathondekwo wodi-inĩ ciothe nĩguo gũkinyĩria mbeũ njĩthĩ makĩria ũtungata ũyũ. We know that this center is only in Limuru town. We have plans to put others like in other wards so that in every ward in Limuru has an incubation center. Thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa kũrugũria mũbango ta ũyũ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.